Onesmus Kipchumba Murkomen. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kirinyaga, minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen nĩaugĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩria mũndũ o wothe gũthoga thayũ wa mũingĩ na gũcogera ngahĩha ta iria ciarĩ kuo mũthĩ wa kiumia kanitha-inĩ wa ACK wa Witima Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na iria ciatũngirio mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga hĩndĩ ya kũhingũra wabici ya mũnini wa kaunti commissioner wa Inoi, Murkomen nĩaugĩte atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ wa watho na gũtirĩ ũgũkorwo akiunĩrwo ritho nĩ guoko kwa watho. Ile mambo ya kulingana mawe, kupikana, kupigana kwa kanisa hatuwezi kukubali, na hatuwezi kukubali mambo ambayo tuliona hapa majuzi tukiwa pale Othaya, haiwezekani tena. Na nimeambia regional commissioner na regional security team lazima wachukue hatua ya kisheria kuhakikisha mambo hayo yamekomeshwa na kusimamishwa completely. Murkomen nĩaugĩte atĩ nĩathĩte maabitha a borithi gũtabania ũthuthuria na arĩa mekũnyitĩkana makorwo makĩhingũrĩrwo thitango. Hata tukiwa na wapinzani wetu, wapinzani wetu waendelee kufanya siasa yao kwa amani. Kila mtu apewe nafasi yake, afanye siasa yake, auze sera zake. Mwishowe wananchi ndio watanunua ile sera ambayo inaweza kuwafaidi kwa maisha yao. Ukweli ama sio kweli? Ĩndĩ maya makĩhanĩka nake mũtongoria wa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩakũmithĩtie tharĩkĩra ĩrĩa ĩrĩga gũtũngio akiuga atĩ maabitha anene thirikari-inĩ nĩo mabangĩte tharĩkĩra ici na ica ikuhĩ nĩakumbũrania ũma wa ndeto na arĩa makuruhanire. Umeenda Othaya, umekaribishwa vizuri, a few days umetumana kanisani akina mama na watoto kupigwa. It's a shame, si ndio? Now I will be telling the people of Kenya that attack was not just a normal attack. We now have the details. It was an assassination attempt sanctioned by William Ruto and executed by Murkomen. We'll be giving full details in the next few days. What happened in Othaya over the weekend is domestic terrorism. And we are taking legal action to do private prosecution of those individuals who have been identified as perpetrators. Hamwe na ma Murkomen na atongoria angĩ a Kirinyaga nĩmagathĩrĩirie ũruti wĩra wa thirikari. Na wewe uhakikishie rais, hapa tumekaa gangari, zile kura tulipata tumechunga ama hatujachunga? Tumechunga, hatujachunga? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩawakara Inoi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.